mucio wa Eldoret ona kero aria ena ndumiriri arenda gutumira ndagĩtarĩ Irungu Kang'ata governor wa Murang'a ndagetĩkĩre kũgĩa na mũbango wothe na thirikari wa gũtuĩka deputy president. No rikana tukimura gatheti-inĩ tukorie ndeto ici muno. Gĩtũmi, I feel the government want to blow off his lighting candle. We are looking forward 2027 ndio wa Kang'ata wanataka kupaka yeye matope. Tell him not to accept the offer. Aya, turore message ĩngĩ ya Baba Ramex ari Githurai 45. Githurai 45 ni kwa wa boi wa Githurai. Uyu arabaga tugeithia kauga dalili cia mbura ni matu. Mlima Kenya mamenye 2027 mari oiki na gutigwo nja ya thirikari. Iyo ni handshake ya keri ya Ruto na Raila ni na DP wake ameondolewa. Dinauta kunyita hau mwisho-inĩ uria Baba Ramex maanisha ni na DP wake ameondolewa. Icio nĩ imwe cia message Njoroge wa Gĩthĩnji iria eroreri aitũ matumĩte thĩinĩ wa studio na nĩwakiona nĩ mararia mũno ũhoro wĩgiĩ no ũkuoya gĩtĩ gĩkĩ kũngĩkinya atĩ Rigathi wa Gachagua nĩ ekũhagũrwo. Tondũ tũtiũĩ nĩ ekũhagũrwo kana ndekũhagũrwo, itua rĩu rĩgũkorwo rĩgĩtuo nĩ mbunge ya Senate. Hihi nĩ tene mũno gwĩciria no ogioya gĩtĩ gĩkĩ. Ndũkĩnjũrĩria mawakiri. Thank you muno na wathikĩrĩria ngũcia nĩ mwarora opinion cia Akenya.